Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Leo tutwarane wega na nie jetagwo karibu sana jetagwo Muthoni wa Kiruba Aria wega uka ugete rugo joke njoereire cokera maritwa ndirana microphone kana cokera maritwa urugo ugete metambo-ini akamemeka yoka moige nie jetagwo Muthoni wa Kiruba thank you very much na jetagwo Kihenjo regional of Thugunoi Pasi and now in the area in the area good morning. Wathire ku. Kotanyitagira guku. Riu neke na utuhitha maundu. Riu neke kwanjia na inegene. Ndio ndo tutaramenya uria guthiaga. Riu na inegene riake wanjiriria. Uhiana atia. Nie ndikire cojo ngaro hamwe. Kwanyu kuhiana atia. Ni wona no ngare tutakarithi. Ira urathire ku. Ira. Ni honde na gutariria. Yes, we uhana atia. Ndende mwega. Yes. Na gacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa kunginyaniria muthenya wa muthi. Muthenya wa Tuesday. Na makiria ngaigua na kihinya kiega ngaigua ndina ma energy ngaigua ndi thayo na of course did I take that for granted no maundu magagioka mokite wega waku kuhiana atia no rathire ko ni kwirega off Friday niguo twirega can you imagine na riu were haku ri ni urahuragira thimu nie ndinahura nie ndaigira we muthuri mogima nie ndikuhura nie ndacoka ndekora ndi ikari nie ndiraiga riu we wiki uria kwenda nie ngucaba wira wenda goka shauri yako wenda kwaga goka shauri yako no ne ndiracokire gukunyirwo ati ni uri kana ge class 4 ni ko racokagia cukuru ira ndiko ha message nie ndiraiga nie ndingehitha mwana we hitha mwana na ndi waku na nie ndiracanjamuka wega agorokitie ri kajuga kiria na no hi mugi oguo message mo nerokire no na wa muci wa Kenya riri nerekirire horo cio ne iguite no no na nie ndeto ciana nie ndie nda horo wa ihungo ndeto icio ndiratigana nacio guo wa muci na ithiretie gwake agatigia kwene koratuika ndiriri araigua ngigweta ati ena ciana kana ndari araigua ngigweta nie ciake ndiaragia weri mundu wena mutwe mwega ri ona ko ni mundu ngi no tuge ni undu muhunjia arugamite nie ri ona ni ko understand to nie ne njigua ciako ne ciaragugio no nie ndingimaka kana ni waragia kana ni kuigirirwo kana riu nie ndire na ruo wa muci mundu wena kara uhunjagia mundu ena kara uhunjagia agoka kaheana horo wega ta imagine agatuhe kiugo tugacokia ngatho ni mundu wa kwaria ciugo ta icio icio rĩu ndeto irarĩ gũkũ nĩ ndĩiga ndikwenda mbara ndikwenda mũcene nĩ ndute we urutira ciana ciake ithano rĩ ndagweta uri waigua ngĩgweta nĩ arĩ ciana ithano nĩ njogwetwo tika mwakana nĩ twĩrĩ kari uyu uronga uyu niwe munini uyu ronga ri niwe munini na tiwe munini uri hari ungi munini fiu nie ndimoe hari ungi munini fiu uyu ronga na riu ungi riu urongaga hindi o mwiriga-ini ni atigire kuonga hari ungi riu uronga riu haca Ndio ndio haterere reka ndeto icio cikare uguo ni ndikwenda githina ciamo cie tutikuria no riu we uhiana ati ni ndecojo twatigana muthenya wa Friday ri ngeinuka muthenya wa kinya wa Saturday ndagitari rao heaga lift ria kwari na kiria ni na ngari tathiaga ogwo na ndiokire ndagitari ucio ri ndauka mahoya ndagitari ucio ri kumbe ni enda gwatura mugunda wake mugundo wake aratura ihe ciake ihe ciake ona ugucetia waya ona ihe iraturirwo agicoka mundu agiaturwo ngi hakona thuri agethwo thuri maigana ona hatakire mundu ungi ugitwo no ciamani na thuri agiana tukiharuruka gwake ni kuria kienda gwatura akarugama mo straight akarugamia gikingi uguo mukona bacon kimwana kia mbere kana yo hau ucio ngi mo straight ucio ngi nake hau uguo reke ngwire maraturwo mugunda ri kumbe nyang'au ni ari mutumia ungi na ni amenyire ni mugunda ni waturwo agituma ihe ciake cia mutumia ungi ni wona cienda gutunywa mugunda ithure ke ngura twaguthurirwo hau ithe gutiare Saturday turakinyaga Sunday
Sande gugikia tuhurite ithaka mucie gutire mundu wega thimu ciothe irorira ku tutengeretio ni na riu agekorwo acokire Sande irora regire guka wira niki riu reke nguhe uhoro riu kwa tuika mugunda ucio ri ndagitari tukeria nake agituika ni mundu no nginya ugu araturithirie no nginya tuike gazetted ri ngetha ka mundu ka gatheti toro ndiraga thako turaharuruka kona mugunda niguo tuike gazetted kana wona niguo turekanie na cira uriku na haro ithire koretia gutuika mugunda ucio gutuika gazetted ri ni ira ni thita au kuma na kuria goka nginya guku ri ni tha kenda ona ndukirikirie ona ndukihure thimo nduhure thimo yorira twaguthurwo ndore namba yakwa off head yaku cia mwisho nicio ndirikanaga iriko 006 o icio ne ndirikanaga 006 Oandike handu reke nyandike handu tondu rugora korwo ni thina ri unyitwo ri kana mutemengwo ri ungeteithika atia riu ndicibandike ono ngone kagoti-ini kana kagoti-ini ri ngandika na thiini haha uguo haguthambia nguo wega ngandika na thiini nigetha mundu erigagia na 00 ni kindu eho we eho no wakiara uka wega riu ndwarahuka wega kwarahuka ri mwana kio mwana matunyagwo mugunda haya eko amweteire na jo arokire kuroka ena njora arokire kuroka ena ruhiu ena thimbu na mukanda haya eite arauga athurira mathire gwatura ithe ndaramukua uru ni athurira mathire guteithĩrĩria gwatura mugunda na njira tari njega ni akoka gwetha rucini niä ndambandä ciamani ndukaume ndauga rä u ndikaume ngwaga gå thi gwa kameme rita rä a kerä na ira ndinathiä koinokio na nä guo mwanake twandä kä te nake athå kä te gå kå rå gongo koinoka må no tarä u gå tarä mbia mwanake athå kä te å må nene witå ndauga nä nguma niä ndauma na wathuri kå rä a rä mageria gå taimana nake kå iana maiyo maiyo akaguthå må thuri å yå mamå nyitå kia oho mä kanda akomio hau nä guo thigari ciätwo rä u naniä ndaumä ra å guo ndauga atä rä rä ona thuri må tigaikare haha tondå thigari no ciå ke munyitwo mutuike ninyo mwamuhura etha ingui inya aikorio ni ngui ici muthirukirio guo ndangiukira thi kundu gutire kindu kengioka hau mauma na ngui ithatu peke yake ndero cia mani guthukira ngui yaku uke tuonganirie na ngui ici niguo cikarie mundu uriku nie ni kuhiuka muci ihenya ndanyita ngui magoro ma mbere meri na mathutha meri ngethie kumeigirira kianda-ini uguo ri wangu mucie kabondo kagorokire tunyonie twatora na ngui ne kunjerithiria reke ndimithece kiande kauma hau kwanja ngui niwe guthirwo na ngatheti agamba pagi ndarekia ngui ndahuria ngatheti kamondo gaka gatheti ke miaka igano gikarora ni kamwana tondu ni mundu mitugo mioru muno tora muhe igana ni kamwana kamundu gaki ka 77 ni kamundu ga 77 oya gatheti ni kamwana kau ndahuria ngatheti ni undu wa ithari ni hambere hambere tu hambere ni kuhiuka na ihenya ndagwa hambere Thugunoi Thugunoi express wathio atia Daily paper hande ko takata wega mashujade ndiraugire igakorwo githi hari aria metitwo we utetitwo kanua njohi-ini Kibicho kwihita no igwa gakorwo githi ucio ndarikania nake tondu uragibanga maundu hiuka thutha ihenya muthungu no agutumire kwa atuori na guthie kuria Bondo ukugura Gikuyu marenda Gachagua kwira Peter Kenneth Muthungu Muthungu arari ku
Bondo. Gachagua weha. Aria rware. Hala kire maiguru aramuikia ritho guo. Haya. We. No agotomira kwa atwari. No thie kore Bondo ukareria Mukuyu. Haya. Yani Gachagua kuria Peter Kenneth. Yaki hau no sawa sawa. Ai thiru ne matwarane. Oigo thigatagate. Neni haria gatagate kuhiuka ihenya. Andikitwe gata wega. Uyu uragurira anake hurbaru. Ti matharau. Ni mbeca gite cia kumagurira ma pick up. Kabogo kumenya. Uyu uragurira andu ma hurbaru. Ti matharau. Matharau eramo. No le atangehota kumagurira ma pick up. Kabogo kumenya. Besere karakagero logo no iye. Neka Bondo kewera kaugere saba. Ndio dio kejera gole go ikaire. Leo netagwo mobile phone. Mobile phone. Niko kwirete ni wega ku address mobile phone. Na kindo getagwo mobile phone. Na ndio etagwo simu yaku nunu ino yake ya guoko. Ya guoko. Na ne thimo yaku. Niguo. Ithe tigo tugaga. Na hareka mutugo gakoretwo kuo. Na ndio kana we ni ucungarite no horo cio. Taihoro. Ona ti uru gukorwo wina namba ya mundu. Getha namba. For example, getha namba ya MCA wa kugwetagwo Dodo. Kuhura thimu ati atahura thimu tondu niwe wanyita namba iyo. Halo, uhoro waku muheshimiwa. Kana uhoro waku ni mutungatiri gwethaga. Kana ni ndagitari ukurifaitwo. Kana no nduko gutumitwo. Wi mwega. Ona akehurire riri uri orenda tuke. Ujira kana niguo njikaga. Nigetha tuigue. Na urore mathaa. Halo. Oro aku women rep. Wanyadarwa. O Faith. Oro aku mweshimiwa women rep wanyadarwa. Ndi mwega. Nie ndakuhurira njitagwo Kihenjo original. Very good. Kuma kuria mwena wa Thugunoi. Na namba yako. Na namba yaku ndiranengerirwo ni Roja. Ando thiete wega. Tondu wa kuria gwaku kibibiri. Ndauga ngwaririe. Heka ndenda tuterete hi no twarie tha ici kana ukwenda atia. Very good. We nikio wetagwo tondu we ciamani wa Thugunoi. Ciamani pasi hatiro ndonge. Riu no ndungioya thimu. Ona ndukwenda kurora tha. Na ne thimu ukahura gatonye. Gatonye ni uramenya uraria nao. Akwira acid. No igore amba kumuria. Gatonye halo we mwega. Nakuete atari na u. Gatonye oya. Gatonye. Areke hore Kihenjo. Kihenjo kuhiana atia. Gutire na oru. Kihenjo ni uramenya uraria nao. Faga. Hadu wewe yuge. Aza mundu angiko guo. Mundu angiko. Na ne tha inya tigeti ndaika 5. Na tima na njitagwo Wangui. Ni hindi ndaima studio. Acio na ne the most notorious. Na ndaina rwimbo na ndaruigwa ni rwega. Tungicemania tubanga na menyo uri kuhura. Tha icio. Ani tha 3 cia utuku. Manitha 3 cia utuku. Namba no wa gutuma. No kiuge ndatumwo ni Beni Githae. Na niwe wahe namba eno. Na ni gukihoya ngukihoyaga. Ndwe namba ni person ti ya kameme. Namba yaku ni ya Kihenjo. Ile tete to Kihenjo ti ya kameme, ya kameme gutire mundu ungikuria. Ndirairwo ni mundu na aranjirie ndikoige. Ukarigwo tiriri riu ni wanae ni kurugania ni matharao. Ukamwira tareke ngigwite. Agacoka thimu-ini agakwandikira message. Haya. Kihenjo na niguo waragia wega kameme-ini. Wakirumbana niguo waragia wega kameme-ini. Niki giatuma unjaririe uru uguo ukarigwo. Thimu ri na ne yakwa ri na ne yaku Kihenjo ri na ti ya kameme ri. Hau aririe ni kameme. Aca. Reke wira ni wira na mathaa ma wira ni mea wira na riri ona gitio. Ona korwo ti mathaa ma wira ri. Hura thimu na mutugo.
Na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na stress, gũtirĩ mũndũ ũtarenda ona I mean mĩbango gitagwo ng'ania wa ng'ania ndakudahirwo nĩ ng'ania na ũgnyende twarie ndagĩka ĩno kana ũkwenda tũrĩ ariari kaũndũ kau na niĩ ndĩrairwo nĩ Kihenjo na nĩ maheni one mũkaria no rĩu ti ũkeuge atĩrĩrĩ haro wakarumba nayo ũgetĩka wega ndũngĩtĩkora wetĩkaga studio nĩkĩ ũtaratheka ũrĩa ũgũthekaga studio nĩ thaa 8 cia ũtukũ we wakarumba ambotheke njigua kana nĩwe taratheka thimũ-inĩ karĩ kũrĩhwo ndĩrarĩhwo ithagathagaga gũkũnyone gĩtũngũrũ hihi nĩyo njũĩ wakiuga atĩrĩ ũgagĩcokio wega aca ndirikania ukamwira aca ndika koguo ndũigaga namba thimũ yaku kana yakwa we aria wega na reke niĩ ngũrĩre ikwaria wega niĩ aria wega we aria wega nĩguo na nĩnjerie cokera tũheane mbeca ngai we mwega wa Karumba ari kahora ndirakũigua wega halo kawe na thĩna wa matũ ũkauge we anjarĩria wega nawe ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ Wakĩrumba ũcio nĩ mũndũ na nĩ tawe rĩu enda mũruge ũkariko mũkarugania haya cokera rĩu ũnge wega ndona tarĩ niĩ ũrĩa kĩabiũ ngamaka teiga amenya wĩki atĩa Wakĩrumba nĩ ndakũhũrĩra thimũ hihi no inũkire nĩkĩ ũrahiana Tajuria tambawe Joria dogo tetera ino kwa nyoko kira ino kwa nyoko abuge maugaga maragi no ukiuria mundu ugu atia aua buge maragia no ndothe reka mundu kamwe kameri note no nĩ kamundu kamwe ningĩ nĩ tũrakamenyire kamundu kamwe koru muno rĩu nĩguo ngakoria atĩ gakonjoria atia Wakĩrumba atĩrĩ ndĩrenda servid Wakĩrumba ndona tarĩ uma harĩa ndũrainũka ndũkanjokerie kĩũria kĩu ndona tarĩ niĩ ũrehera kĩu ndũkauge Ngai wa matu-inĩ gatabe tũgũre thimũ ici arona mũno nĩ handabu iri ni roko na mathaa thinacara rũcinĩ ũragie mũndũ kaĩ wĩ toro kokwenda ngoro ndĩkũ ti ndũrokĩra niĩ nĩ ingĩacokia kĩũria kĩu ũranjia ndũrokĩra ndũrokĩra nianga nĩ ngũrumana ndikwenda njũkĩre ũcoke kuo kome airini